ile mtu arogoso ona moyo ona roho mutheru wasai mwathani hado hakwina venais tukwina ngepona hapa igere mafuta marana yao tutogore tini kwaya Yo ga de jira Jehova ngai wa
nĩguona na mũgate ũtarĩ ũgĩcirianagia na mũgate ũtarĩ na mũimbie, naguo nĩguo mũgate wa mĩtangĩko, nĩgũkorwo woimire bũrũri wa Misiri na ihenya ikaga ũguo nĩgetha irikanage mũthenya ũcio woimire bũrũri wa Misiri ũtukũ. Matukũ woimire bũrũri wa Misiri matukũ mothe ma muoyo wao. Nayo mĩthenya o mũgwanja o mĩaka-inĩ yothe ya Mutikana rĩanĩre igongona rĩa Bathaka matũũra-inĩ manyu thĩinĩ, no rĩu macio maheanĩtwo tiga harĩa haheanĩtwo nĩ Jehova Ngai wanyu, na mũgathĩnjĩrwo hau o handũ hau Jehova Ngai wanyu agathuura hamũrĩirwo rĩĩtwa rĩake rĩtũũre ho. Hau nĩho mũgathĩnjĩra igongona rĩa Bathaka o hwaĩ-inĩ rĩrĩa riũa rĩgirie gũthũa. O ihinda rĩu nĩrĩo woimire Misiri, nacio nyama ciacio ũgacirĩaga ũcirĩte o handũ hau Jehova Ngai waku aathuurire. Thutha wa ũguo ũcoke kũhurũka hema-inĩ ciaku. Mũgate ũtarĩ mũimbie ũkaũrĩaga mĩthenya 6, naguo mũthenya wa mũgwanja ugĩe kĩa kĩririkano Jehova waku, naguo mũthenya ũcio ndũkarute wĩra o na ũrĩkũ. Ningĩ wetagĩrĩre ciumia mũgwanja o hĩndĩ ĩrĩa wakinya, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku nĩkĩo gĩathĩ-inĩ gĩake Jehova Ngai waku akĩrathimithio na ũgakĩra mbere ya Jehova Ngai waku we mwene hamwe na mũrũguo na mwarĩguo, o na ndungata ciaku cia arũme o na cia andũ-a-nja, na Mũlawi ũrĩa wĩ gwaku mũciĩ, na mũndũ wa kũngĩ, na mwana wa ngoriai, na mũtumia wa ndigwa, o na arĩa mũhĩrĩirie nao, o handũ hau harĩa Jehova Ngai waku aathuurire harĩa rĩĩtwa rĩake rĩtũũre ho. Na ũririkanage atĩ kwĩ hĩndĩ warĩ kũu Misiri, nacio irio icio cia watho wa kũrũmĩrĩra ũcirikanage ũcigage. Ningĩ nĩũkagĩaga na gĩathĩ kĩa gwaka ithũnũ mũgwanja mĩaka gũcokereria irio cia mĩaka mũthenya mũgwanja gũcokereria irio cikahũrwo kwa ngano o na kũiyũrwo gĩa ndibei, na tũkenagĩre gĩathĩ kĩu gĩaku we mwene na mũrũguo na mwarĩguo na ndungata yaku ya mũndũ mũrũme na ya mũndũ ũka, o na mwana wa ngoriai,
ukagiaga nakio o handu haria Jehova agathura kinine mĩthenya mũgwanja nĩ gũkorwo Jehova Ngai waku nĩagakũrathimĩra indo ciaku ciothe ciumĩte o akũrathimĩre mawĩra marĩa mothe ũkaruta na moko maku na nagakũiyũria na gĩkeno. Nĩ mahinda ma ũtukũ, nĩ mahinda matatũ mwaka-inĩ o mwaka andũ aku othe arũme magathiaga kwĩyonania mbere ya Jehova Ngai waku o handũ hau athurire, namo nĩmo ihinda rĩa gĩathĩ kĩa gĩathĩ gĩake ithũnũ-inĩ na hatigaje kuoneka mũndũ ona ũrĩkũ mbere ya Jehova wathiĩte moko matheru. Hau no tũkinyĩte mahĩtia mbere. Nĩ ihinda rĩega kwaya presentation.
uyu nituhoe mwathani tuiguirega mwathani onania tha ciaku kuri ithuĩ mwathani rathima arathani aitũ humbĩra na ũthingu ndungata ciaku mwathani honokia andũ aku ihoya rĩa mũthenya ino nĩ thara ya kerĩ nĩ ya kũhoya Ngai gũtũhe thayũ tuge twĩ hamwe kanitha Ngai wĩ kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ aku maiguane nawe tũngĩkũmenya mũndũ tũmatũre mwekaga thĩna ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wakwa ona hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa Mungu aitũ othe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Ĩno nĩyo thara ya gatatũ nĩ ya kũhoya Ngai atũhe wega wake twĩ hamwe kanitha mwathani ithe witũ wa igũrũ wee Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũũraga tene na tene nawe tũtũũrĩte ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya tũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe ona tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekũhota ũrĩa wee ũrĩaga na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhetũkĩrĩire hanini tũgũthoma ithomo rĩa kerĩ. Thĩno yothe na igũrũ nĩkoiga wĩ mũthemu, ciũmbe ciothe irũgame cianĩrĩre wĩ mũthemu, mũthemu, wĩ mũthemu, wĩ mũthemu, wĩ ithomo rĩa kerĩ tũkĩrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorintho wa kerĩ 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa kenda. Niĩ tũgũthoma na inyuĩ njĩtagwo Ann Mũmbi wa Njung'e na rũcinĩ rwega nĩ honokete Kristo nĩ mwathani. Ndauga Akorintho wa kerĩ 8 kuma mũhari wa mbere nginya wa kenda kei tũthome. Na ningĩ ariũ a ithe witũ rĩ tũkũmũmenyithia ũhoro mwega, ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia. Mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo o hamwe na ũkiragu wao mũnene igĩtũma mahingie ũtugi ũrĩa matuganaga
nitũngĩthimĩirwo rĩera Ngai no nĩtũkũganga rĩtwa rĩaku twamenya atĩ Jehova nĩ hinya waku Mwathani ũrotũũgĩra Jehova nĩtũgũthiĩ Mwathani Ngai watũũra wahota gũkorwo Mwathani ũratũũra Ngai na marũrũ maingĩ ma mehia ũgatũũra Mwathani Ngai na witũ tũkũraihĩrĩria mũno Ngai nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie nĩtũkwenda Ngai kũhoya tũiguĩre tha Mwathani tondũ tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia Jehova Mwathani Ngai twagũthaitha nĩ tondũ ũrĩa warĩtie na kiugo gĩaku atĩ ona angĩkorwo
twakwambararia ona ihinda rĩrĩ ciana citũ ciraingĩra mwathani wiki ĩno magĩka igerio Jehova Ngai tũkwenda kũmaneana moko-inĩ maku na nĩgetha mahotanĩre Ngai arĩa me boarding schools mwathani arĩa maikaraga hostels mwathani kũrĩa kwĩna mawaganu maingĩ na maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ithuĩ mwathani twakĩrĩ ciana citũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ matigũtahwo nĩ maũndũ na iũndũ no nĩ ũkũmarũgamia Jehova Ngai na nĩgetha matuĩke indo kũrĩ Ngai twagũthaitha ona arĩa marĩ secondary schools ũmahithe mwathani nĩgetha matigatahwo nĩ ũnyui wa ndawa na maũndũ marĩa mangĩ but Lord you shall stand with them O King of glory na nĩgetha ũmaririkanie mwathani their foundation Ngai thĩinĩ waku mwathani harĩa mahandĩtwo Jehova na nĩgetha mwathani thĩ matuire makwĩhoke mũno makĩria mateithie na nĩgetha magatua matua marĩa magĩrĩire tũkwenda kũneana maciana iria ci primary school na kindergartens mwathani rĩmwe nĩ macemanagia na moritũ maingĩ na mĩtino mĩingĩ but Father we cover our children with your blood O God na nĩgetha makiumagara na magĩcoka na ihinda rĩrĩ kũrĩ na mbura Jehova Ngai ũmagitĩre na twamona me mĩciĩ Ngai mekĩte igĩrĩ na makainũka Jehova Ngai nĩ tũgagũcokeria ngatho tũkĩneana moko-inĩ maku rĩu mwathani thiĩ na mbere na gũtũtereba ũtũrathime na gwĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ũtwarĩrie gwĩtũkĩra ndungata yaku ĩrĩa ũthurĩte na nĩgetha mwathani twamũkĩre kiugo gĩaku na nĩgetha tũthiĩ tũkiugaga nĩ tũkuonete Ngai twagĩgũcokeria ngatho na twagũtĩĩa nĩ tondũ we wĩ Ngai na wĩ mũtheru thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ twona tũcokie ngatho ndingĩhota
nĩ ũgũtwĩra ũrĩa wĩtagwo na kũrĩa ũthomaga. Mwathani akumio, amarĩtwa makwa njĩtagwo Margaret Wambui, na nĩ nyenda Mwathani nĩ ũndũ wa kũhonokia. Nĩ njugire njĩre gũkũ tũthome hamwe na inyuĩ. Niĩ thomaga kanitha wa ACK Kĩrĩenye. Thengiũ mũno Wambui nĩ ũndũ wa gũtũcagũra. Amokea naona no moyo memory verse, ndiyo memory verse. Mũtongoria nĩ ũkũmenya harĩa ũkũhera Wambui memory verse nĩgetha agathiĩ na ngumo njega itũ acoka kwao. Kanitha Mwathani agocwo, njĩtagwo Agnes Wambui, njikaraga itũũra-inĩ rĩrĩ no nĩ nyumagaraga kwa mahinda maya ndĩ gũkũ kwa kahinda kanini, no ndirĩ mũgeni mothe-inĩ ma andũ amwe anyu tondũ ndĩrĩ wa itũũra rĩrĩ na ciana ciakwa cithomaga gũkũ, na nĩ ngenaga mũno nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ngoro icio. Ngai wa muoyo amũrathime na thiĩ na mbere na kũmwĩka maũndũ mega, na thiĩ na mbere na gũtũhoera ithuĩ tumagaraga nĩgetha tũgacoka gũkũ na tũrĩ agima. Ngai wa muoyo amũrathime. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnyitanagĩra na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ gũkũ, nĩ tondũ nĩ tũĩ kũrĩ makanitha maingĩ matũrigicĩirie no ũgatũthura ithuĩ St. Mark's Church Mũkũri. Thengiũ mũno, Ngai wa muoyo akũrathime na mwĩke wega. Nĩ tũkwenda kũnyita
Ngai wa muoyo amarathime na mwĩke wega. Collections citũ kana mĩhothi ĩrĩa yahũthĩrwo kiumia gĩthirĩte ĩhana ta ũũ. Mũhothi wa kwĩyendera nĩ twarĩ na gĩthũngũ nĩ maheanire 19,280 na kũgĩkũyũ nĩ twarĩ na 20,570 toto ĩyo ĩgoka 41,850. Nĩ twarĩ na teams arĩa mahotire kuona 1,480 na nĩ twarĩ na Thanksgiving na Pila na Taithi nĩ yahotire gũtũhe 255. Mbeca icio ciaturanĩrwo ciothe hamwe na mĩhothi ĩrĩa twarĩ nayo ya M-Pesa Paybill na nĩyo 96,83. Toto yothe ya mĩhothi yanyu ĩrĩa mwaheanire Sunday nĩ 421,53. Thengiũ mũno kanitha nĩ tondũ wa wĩra mwega. Senior Citizen Fellowship, ngwatanĩro ya Senior Citizen nĩ ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ mũthenya wa Thursday nĩkuo mweri 27 kuma thaa 4. Mothers Union nĩ maratwĩra ngwatanĩro yao ya Jumatano Wednesday ĩgakorwo ĩrĩ ya dinari, nĩ ĩgakorwo ĩrĩ ya kwĩhinga kũrĩa na kũnyua, prayer and fasting. Magakorwo na ngwatanĩro ĩyo na ĩgakorwo gũkũ kanitha-inĩ kuma kwambĩrĩria thaa 4. Nĩ marorio magoka mekĩrĩte uniform yao ya matha, na atumia othe nĩ tũrorio tũgoka kũnyitanĩra nao ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya Wednesday dinari ya mahoya na kwĩhinga. Atumia nĩ tũrerwo twĩna opportunity ya kwĩyandĩkithia nĩ tondũ wa ũhoro wa kũruga, irathi cia kũruga, na nĩ mũrorio mũndũ wĩ interested no akorwo akĩyandĩkithia thutha wa gĩthomo. Ĩno nĩ kosi ĩgũkorwo ĩrĩ ya mĩeri 3 na ĩgũkorwo ĩkĩrora maũndũ maya: ũhoro wa kũruga na ũhoro wa baking, nĩguo kũruga keki na maũndũ mangĩ maingĩ. Session ĩmwe ĩgũkorwo ĩkĩrĩhwo 500, ciringi 500 harĩ kiumia kĩmwe. Koguo andũ arĩa othe mangĩkorwo mena wendi ũcio wa kwenda kũmenya kũruga no meyandĩkithie, na nĩ wega kuoya tũmĩeke tũtũ hĩndĩ ĩrĩa tuoneka tondũ tũtikĩrĩ tuoneki. Na atumia nĩ marerwo arĩa matahotete gũcokia kandi ciao macicokie ũmũthĩ nĩ tondũ ũndũ ũcio ũkũhingwo ũmũthĩ. Koguo arĩa othe matacoketie kandi make sure nĩ megũcicokia ũmũthĩ. Sunday ĩrĩa ĩroka mbere itũ nĩkuo mweri 30 ĩgakorwo ĩ Mothering Sunday, na koguo nĩ tũgakorwo na atumia a matha nĩo magakorwo magĩtũtongoria ithomo-inĩ cierĩ ya Gĩthũngũ na Gĩkũyũ, na nĩ maroria tũgoka twĩharĩirie nĩ tondũ wa support, tumahe mbeca nĩ tondũ wa gũsupport mũciĩ wa Matha Mercy Home. Koguo nĩ tũramwĩhoya mũgoka mwĩharĩirie Sunday nĩgetha tũhote kũnyitanĩra na atumia a matha nĩ tondũ wa wĩra ũcio. Mwĩtĩkĩre mũkamahe support na njĩra njega. Nĩ tũrĩ na andũ a thibitarĩ arĩa meĩtaga Cargo Human Care Medical Center makoragwo harĩa Next, manyitanĩire na Matha Mercy Home, na nĩ maratwĩra rũciũ mũthenya wa Monday nĩ magakorwo na services kana maũndũ macio ma thibitarĩ, ũhoro wa gynecologist na general maũndũ mothe ma mĩrimũ yothe. Koguo nĩ
Mwezi
maratumenyithia gĩkuũ kĩa mwana wao Clement Kĩnyanjui Higa na rĩtwa rĩngĩ etagwo Kamtu, kĩrĩa kĩronekire mũthenya wa ira nĩguo Saturday kuma mũtino wa barabara haha Delta. Nĩ maratũria tũnyitanĩre na ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa Macakaya kuma thaa 8 kwa mũciĩ kwa Mbari ya Mega. Mathiko nĩ tũkwarĩrio thutha-inĩ. Family ya Titus Karanja Gatha nĩ maratũmenyithia gĩkuũ kĩa baba wao Titus Karanja Gatha. Gĩkuũ kĩa Titus Karanja Gatha kana Baba Mercy kĩonekire mũthenya wa Aramithi mweri 20. Onao nĩ maratũria tũnyitanĩre na ũmũthĩ gĩthomo-inĩ kĩa Macakaya kwa mũciĩ hakuhĩ na stage ya Waofa. Mathiko nĩ tũkwanĩrĩrwo thutha-inĩ. Mũtigaire Johnson Njoroge Kĩhara nĩ maratũria na gĩtĩo tũmatwarĩre gĩthomo kĩa Macakaya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wao Catherine Njeri Njoroge mũciĩ kwao nĩ Ivaroni Shamũkarũ wa Ĩchinjio. Mũnyitanĩre na famĩlĩ ĩno, onayo mathiko nĩ makũheanwo thutha-inĩ. Twĩna famĩlĩ ya Francis Njoroge wa Njohi nĩ maratũmenyithia gĩkuũ gĩake. Gĩkuũ kĩa Francis Njoroge wa Njohi na nĩ maratũria tũnyitanĩre na ũmũthĩ thaa 9 kwa mũciĩ Gĩkũni nĩ tondũ wa kũharĩrĩria mathiko. Mũthenya wa mathiko maraiga nĩ ũgakorwo Jumaine nĩyo Tuesday mweri 25 na igongona na mahoya magakorwo kanitha-inĩ wa ACK St. Peter's Church Kĩrangare kwambĩrĩria thaa 5 na mathiko magacoka marũmĩrĩre mũgũnda-inĩ wake kũu mũkũ. Ngoro ciacio matigĩtwo nĩ andũ ao, arũmagĩria maithori ma ngoro na ma mwĩrĩ na ahurũkie mĩoyo yao. Kwega kuraga ahonokie ahurũkie ngoro ciao kũu kwega matu-inĩ. Njĩtagwo Jane Wairimu wa Gĩkonyo, makĩria ya ũguo nĩ nyenda Jesũ nĩ tondũ wa kũhonokia. Ngai amũrathime tũgĩthiĩ mbere na service.
Ihinda-inĩ rĩrĩa nĩ arĩa mena tights na skinny etĩkĩre gwĩka ũguo.
nĩ ũndũ wa kuona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa mweri 23 mweri wa ĩtatũ mwaka wa 2025 kana mũthenya wa 82 ndari-inĩ cia mwaka. Mũtungatĩri witũ, ageni aitũ na ashirika aitũ othe a kanitha wa St. Mark Mũkũi, mbere yanyu nĩ itũũra rĩa wendo wa Galili, tũkĩmũrehera iremeta rĩoria ciama cia Jesũ iria aringire thĩinĩ wa itũũra rĩa Galili. Aringire ciama 4 na kĩama kĩa mbere kĩroneka thĩinĩ wa mbuku ya Johana 2:1-11. Jesũ nĩ kwagĩire na ũhiki thĩinĩ wa itũũra rĩa Galili na ndibei nĩ yathirire. Jesũ akĩmera maihũrie ndigithũ ciao maĩ, na hĩndĩ ĩrĩa mũtabania wa iruga atwarĩirwo igĩkorwo ĩ njega gũkĩra ya mbere. Injiri no ĩrathiĩ na mbere ya itũũra rĩa Galili irathime. Mwathani arogocwo na kĩo kĩama gĩa kerĩ kĩrĩa Jesũ ekĩire itũũra-inĩ rĩa Galili kĩrĩ thĩinĩ wa Injiri ya Johana 4 mũrango wa Injiri ya Johana mũrango wa 4 kwambĩrĩria 51 nginya 54. Ĩkoiga atĩrĩ, na enjĩra agĩtherera agĩtũngwo nĩ ngombo ciake, igĩkĩmwĩra atĩrĩ atĩ mũrũwe arĩ o muoyo. Agĩgĩciũria nĩ thaa cigana aratigire kwĩhĩrwo, igĩkĩmwĩra atĩrĩ nĩiga thaa 7, nĩrĩo ũrugarĩ wa mwĩrĩ ũramũtigire. Ithe agĩkĩgwata kũmenya atĩ no thaa iria Jesũ aramwĩrĩte mũrũwe e muoyo. Agĩgĩtĩkia we mwene
gũcokia ngatho mũno gwĩ itũũra rĩa Garibi, mũno makĩria kwĩ mũtongoria witũ nyina wa Mũtũngi nĩ kũnjorota nĩgetha njuke njarie kiugo. Ti atĩ Garibi gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩaria kiugo, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai na ũtugi wake nĩkĩo ndĩrogotiro njoke nyihe mũno nĩ ũndũ wa area dean witũ nĩ kũhe itũũra ritũ kanya agaikara thĩ aigue andũ ake ũrĩa moĩ gũkĩrwo nĩguo area dean kiugo nĩ gĩgũka ũrĩa kwagĩrĩire. Mũthenya wa ũmũthĩ kiugo kĩrĩa ngwenda kwaria nĩ kiugo twarĩtie na njĩra nene makĩria kũgerera ngwatanĩro twakorwo nayo ya kũrehe nginya indo citũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Na kiugo kĩrĩa tũthomeirwo gĩa mbere thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani nĩ kiugo kĩarĩirio ciana cia Isiraeli nĩ Musa. Na itanathiĩ kiugo-inĩ nĩngwenda kuuga njĩtagwo Margaret Waringa wa Njoroge. Njoroge nĩ mũthuri wakwa kana Matthew Njoroge wa Gatĩ. Nĩ nyenda Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia, nĩakoretwo e mũrata wakwa hakuhĩ, nĩ nyonete wĩhitho thĩinĩ wake. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũgatha Ngai tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa twĩnayo nĩrĩkĩtie kũhunjio, na ndũmĩrĩri itũ yumĩte thimũ-inĩ ĩrĩa twĩnayo ya diocese, tondũ kuma rĩrĩa mwaka wambĩrĩirie nĩ twaheirwo matanya kana mahoya ma mwaka mũgima. Na nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kamĩtĩ ĩyo ya diocese ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtwĩra o mweri matanya marĩa menamo kana mahoya marĩa menamo igũrũ rĩa kanitha wa Anglican thĩinĩ wa diocese yothe ya Mount Kenya South. Mweri wa mbere tũgĩtongorio wega nĩ area dean agĩtwĩra tũtikarũgame tũthiĩ na mbere nĩ tondũ kwĩna Ngai ũratwarana hamwe na ithuĩ. Mweri wa kerĩ tũkĩrutwo na njĩra nene, area dean agĩũka agĩtũririkania nĩ kũrĩ Ngai ũcenjagia maũndũ, na tũreyonera wĩhokeku wa Ngai kũgerera mũtũũrĩre wa Ruthu na Naomi rĩrĩa macenjeirio mũtũũrĩre wao. Thĩinĩ wa mweri ũyũ no tũtwarithĩtio wega na nĩ tũrutĩtwo ũhoro wa gũtungata na indo iria twĩ nacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩa ũngĩhota gũthoma kĩbaũ gĩkĩ gĩkoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa mweri 23 na nĩguo tũrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, gĩgatũririkania atĩ twĩna firm foundation, twĩna handũ tũngĩgitia nĩ tondũ twĩna thakame ya Jesũ Kristo, twĩna ciĩranĩro cia Jesũ Kristo na twĩna wĩhokeku wa Ngai. Thĩinĩ wa kĩrathi gĩtatũ tũhetwo Timotheo wa mbere mũrango wa 6:17 nginya 19 ĩrĩa ĩratũririkania kana ĩrĩa ĩroiga atĩrĩrĩ, erasni acio mena maũtonga mao matikehoke ũtonga wao, ona matikehoke indo ciao, no mahũthĩre indo icio gũtungata Jehova. Koguo nĩ kĩririkano tũrathiĩ tũkĩririkanagio ũhoro wa gũtungata Ngai na kwaga kwĩhoka indo iria atũhete, no tũmwĩhoke we wiki. Nĩ harĩ na sub-theme na nĩyo tũgũthũrora mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ njũĩ mathaa nĩmathiĩte mũno, na nĩyo ĩrutĩtwo thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani, thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani 16:16 tũkaririkanio ũhoro wa ciathĩ itiganĩte. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩ no gũkora twĩna gĩathĩ kĩa mbere na nĩkĩo kĩretwo gĩathĩ kĩa Bathaka. Nĩ ũndũ wa mathaa gũthiĩ ngĩrũgarũgaga na no request wakinya mũciĩ wĩthomere ũhoro wa ciathĩ ici, tondũ gĩathĩ kĩa mbere kĩarĩ ũhoro wa gĩathĩ kĩa Bathaka, nĩkĩo twĩtaga na gĩthũngũ Passover. Na ciana cia Isiraeli nĩ ciaririkanagio nĩ Musa, tondũ nĩ Musa waragia ciugo ici akĩririkania ciana
ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo. Koguo nĩ itua tũgũtua nĩgetha twĩtĩkĩre kũruta magongona maya kana ciathĩ ici. Tũthiĩte tũkĩririkanagia ũhoro wacio thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 16. Na ngacokeria Ngai ngatho tondũ no atũhete indo nĩgetha tũmũramate, nĩgetha tũhote kũruta wĩra wake. Ta icio ciarehwo nĩ andũ a Galili na maigua mena gĩkeno kĩnene makiuga Galili nĩkĩ? Nĩ itũũra irathime. Mageta Mwathani na makamũthaitha na makamwĩra indo citũ nĩ twakũrehera nĩgetha tũgũtungate na tũkwĩhoke, na mũno makĩria makĩruta igongona rĩrĩ marĩrutaga rĩkĩririkano kĩa ũrĩa Ngai amekĩire bũrũri-inĩ wa ũkombo. Na nĩkĩo marathiĩ makĩririkanagio marute ng'ondu na indo ciao na macoke marĩe igongona rĩu na marĩanĩrie na mĩgate ĩtarĩ njĩkĩre ndawa cia kũimbia. Ũhoro wa mĩgate ĩtarĩ mĩkĩre ndawa ya kũimbia, yeast kana ndawa ĩyo ya kũimbia, kĩrĩa gĩatũmaga makanio kũhũthĩra ndawa ĩyo, tondũ nĩ merĩtwo thikũ 7 ndawa ĩyo ĩkanonekane thĩinĩ wa manyũmba mao. Nĩ tondũ nĩ harĩ ũhoro wa kwĩruta kwĩnyihia. Ndawa ya kũimbia yabarũrũkagia maũndũ, o ta ũrĩa ithuĩ twabarũrũkaga na ũmũndũ witũ, rĩngĩ tũkaingĩrwo nĩ mwĩtĩo, rĩngĩ tũkaingĩrwo nĩ kwĩmenya, rĩngĩ tũkeingĩrĩria kwĩyenda. Na nĩkĩo maririkanagio nyama ĩyo mũkũrĩanĩria na mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. And you have an example tondũ na rĩrĩa tuoka gĩathĩ-inĩ kĩa Mwathani ona ithuĩ tũkarĩa mũgate ũcio ũtarĩ na ndawa ya kũimbia, showing kwĩnyihia gwitũ na gwĩtĩkĩra kwĩyamũrania na mehia. Maũndũ marĩa mangĩ maruta wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo rũciinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũraririkanio kũgĩra thimũ na diocese atĩ o tũgĩtungataga Ngai, o tũkĩmũcũthagĩrĩria, o tũkĩmwetagĩrĩra, na ithuĩ twĩtĩkĩre kũruta ngoro citũ, twĩtĩkĩre kũruta mĩoyo itũ, twĩtĩkĩre kũruta maũndũ maitũ nĩgetha tũmũtungate namo. Koguo in the first week twarutirwo ũhoro wa fast food, ũhoro wa mweri ũkĩambĩrĩria twarutirwo ũhoro wa matega kana ngano cia mbere warĩkia kũgetha. Ĩyo no twarutirwo mweri ũkĩambĩrĩria. Ithuĩ tũtiarĩ kanitha-inĩ, nĩ ndarutĩirwo gĩthũngũ tondũ ngoragwo gĩthũngũ-inĩ na ndĩna no ĩyo lesson ĩrĩa twarutirwo thĩinĩ wa gĩthomo gĩa Gĩkũyũ. Sunday ya kerĩ nĩyo ĩrarĩ ho na mũtungatĩri, I think it's she did it in the ĩrarĩ ho, no harĩ ya kerĩ ĩrĩa twarutirwo ũhoro wa gũtĩĩa Ngai na indo iria twĩ nacio. Sunday ĩno ĩrarĩ ho mũtungatĩri nĩatwĩrire na agĩtũthomithia wega ũhoro wa kũrehe indo icio nacio, na twarĩkia gũcirehe na ithuĩ tũrĩĩre mahuru kana indo iria ingĩtũma kĩndũ kĩu tware nyũmba-inĩ ya Ngai gĩtige kũruta mũtararĩko mwega kana gĩtikaiywo nĩ ũcio mũũru Saitani. Koguo nĩ tũkoretwo tũkĩririkanio all through this month ũhoro wa gũtungata Ngai na indo iria twĩ nacio. Na mũthenya wa ũmũthĩ o toguo aragĩria kanitha ũyũ ciana cia Isiraeli, akamera nginya nĩ magacagũrĩrwo harĩa magathiĩ kũrutĩra igongona rĩu. O ta ũrĩa Ngai atwĩtĩte thĩinĩ wa nyũmba yake mũthenya wa ũmũthĩ, tũke tũrutĩre ngano citũ gũkũ, tũke tũrehe ngano citũ gũkũ. O toguo noguo Ngai aratũririkania atĩ nĩegũtuonia harĩa twĩtwaraga igongona rĩu tũrenda, na igongona rĩu tũkũrĩrutĩra thĩinĩ wa nyũmba ĩno ya Ngai. Na nĩkĩo ona rĩrĩa tũraruta wĩra ta ũcio wa mũcatha, nĩ wega kũnyita itemi, nĩ wega kũnyita na kĩyo wĩra ũcio, tondũ nĩ harĩ na igai, nĩ harĩ na kĩndũ kĩhithe thĩinĩ wa wĩra ũcio, tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga wĩra wake
ndinama oithwe na njiarwa citũ no tũkwĩonera wĩhokeku wa Ngai nĩ tondũ ciĩranĩro cia Ngai wĩga nĩ cia ma na itũũraga tene na tene. Na thĩinĩ wa kuma gũcokereria Maathani no tũraririkanio twakinya gũcokereria Maathani kamũhari ga 16 kamũhari ga kenda. Kamũhari ga kenda karagia ũhoro wa gĩathĩ kĩa Feast of Weeks kana gĩathĩ gĩa ciumia. Gĩathĩ gĩa ciumia nĩ gĩathĩ gĩa hĩndĩ ya kũrehe magetha maitũ rĩrĩa makoragwo nao makĩgetha ngano ciao ona makĩgetha ndibei ciao. Naguo hĩndĩ ĩyo no mendagwo moke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai nĩgetha marehe gĩkeno kĩao tondũ rĩrĩa ũragetha rĩkoragwo arĩ ihinda rĩa gĩkeno. Koguo nĩ marehaga gĩkeno kĩao na njĩra ya gũcokia ngatho na magetha mao ona ningĩ gũcokia ngatho nĩ ũndũ wa Ngai kũmakinyĩria. Nĩ njũĩ rĩmwe no ũtake maũndũ maingĩ mũno for granted, no na kũhanda na kũrĩkia wona irio ciaku ikĩgethwo ona kĩo kĩmokia kĩnene. Na nĩkĩo hĩndĩ ya magetha nĩ moragia ciana cia Isiraeli ciũke thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai mamũcokerie ngatho kuo makĩrehaga magetha mao ma mbere nĩgetha macokerie Ngai ngatho na maririkane ciĩranĩro iria Ngai amerĩire. And at the same time no marĩ na mĩgate ĩno marĩanagĩria na ndawa cia kũimbia. Nĩ ũndũ wa ũguo tũraharĩrĩria ngoro citũ nĩgetha ciĩtĩkĩre gũtungata Ngai tweheretie mũndũ wothe. Ona ningĩ tũririkane atĩ ũrĩa ciana ici cia Isiraeli ciarutirwo bũrũri wa ũkombo na matiaheirwo ihinda rĩa gũthagathaga. Koguo matirĩ nĩ mangĩarekire mĩgate yao ĩimbe tondũ hatiarĩ na ihinda rĩa gwĩterera mĩgate ĩimbe. Koguo na ithuĩ tũgĩcokia ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa Ngai aratwĩkĩra twĩtĩkĩre ona ithuĩ gũka thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai tũmũkumĩrie kuo na tũmũcokerie ngatho na tũmwĩtĩre kuo nĩ tondũ nĩ atwĩrĩire thĩinĩ wa First Athamaki ya mbere atĩ rĩrĩa tũgoka thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩĩtwa rĩake tũmũhoere kuo na tũmũthaithĩre kuo no agatũigua. Koguo hena ciathĩ iria tũrathĩrĩrio nĩ ibuku rĩrĩ na nĩcio twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ tũgĩthaithaga Ngai atũhingũre maitho ma mwĩrĩ na ma kĩroho nĩgetha tũmenye atĩ ona indo iria tũhete to citũ tu no tũrĩ aramati. Tũcokie kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũcokia nyũmba-inĩ yake nĩgetha na ithuĩ twĩgwatĩre kĩrathimo gĩake. Nĩ ngũcoka tũrũge thĩinĩ wa ithomo rĩrĩa tũthomire rĩa kerĩ na rĩ ithomo rĩu rĩna ũrutani mũnene nĩ tondũ rĩragia ũhoro wa kanitha wa Macedonia. Nĩ njũĩ rĩmwe nĩ tũiguaga tũrĩ atingiarĩre ona rĩngĩ twagwetera ũhoro ta ũcio wa mũcara ũkaigua tũtingiarĩirwo na rĩngĩ ũkarigwo rĩu tondũ gwethwanwo kwĩna harambĩ indo cia gũtungata ngari takũ. No nĩ kwenda twĩrute na kanitha wa Macedonia tondũ Paulo nĩ aririe ũhoro wa kanitha wa Macedonia na akoiga atĩ kanitha ũyũ warĩ na matangĩko maingĩ. Rĩu nĩrĩo nĩ maithomo ritũ rĩa kerĩ thĩinĩ wa 2 Corinthians 8 kuma hau kĩambĩrĩria. Na Paulo akĩaria akiuga kanitha ũyũ nĩweheanĩte na njĩra nene na marĩ na matangĩko maingĩ tondũ wanu nĩ maherithagio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. Nĩ metĩkĩtie Ngai na njĩra nene na makĩrutĩra tondũ thĩinĩ wa kanitha tũreruta ũhoro wa kwĩrutĩra. O nĩo merutĩire makera ndungata cia Ngai Paulo na Titus makamera ithuĩ nĩ tũkwenda kũruta kĩrĩa twĩ nakĩo nĩgetha tũtungate Ngai nĩgetha tũnyite itemi thĩinĩ wa wĩra wa Ngai. Na nĩ tũrona thĩinĩ wa kanitha wa Macedonia hena kwĩrutĩra kũnene nĩ tondũ marĩ hinyĩrĩrĩku. Ndungata ya Ngai Paulo nĩonaga ũhinyĩrĩrĩku wao ona nĩonaga ũkunderu wao na nĩonaga gĩtangĩko na kĩnyariirĩko kĩrĩa mageragĩrĩra nĩ tondũ ihinda rĩu nĩ matetagio nĩ ũndũ wa wĩtĩkio wao. No nĩ marĩ na kwĩrutĩra kũnene na kwĩyendera kũnene nĩgetha matungate Ngai. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho tondũ thĩinĩ wa kanitha witũ wa Mũkũi nĩ tũkoretwo na andũ mena kwĩrutĩra kũnene. Nĩ tũkoretwo na andũ
nĩ tũrorio twĩkĩrĩre kĩo nĩgetha tũthiĩ na mbere gwĩka maũndũ manene na mega, nĩ tondũ Ngai ũrĩa tũratungata ena hinya. Andũ a Macedonia nĩ mehokete wega wa Ngai, nĩ metĩkĩtie Ngai, nĩ marĩ na ũcamba nĩ tondũ nĩ moĩ Ngai nĩwe wĩ thĩinĩ wao. O toguo tũrarikanio thiĩni na mbere nĩ tondũ ndĩ thĩinĩ wanyu na nĩ ndĩmũtongoragia. O toguo thimi ya Januari ĩraragia ũhoro wa gũthiĩ na mbere, rekeni tũthiĩ na mbere, rekeni twĩtĩkie atĩ the game changer ũcio ũragarũra maũndũ marĩa maritũ mũno arĩ o gatagatĩ gaitũ, na nĩ egũtũhe hinya wa kũmũtungata na indo citũ na maũndũ marĩa tũhete. Ũrutani ũngĩ tũrona thĩinĩ wa kanitha wa Macedonia nĩ wendo mũnene ũrĩa matungataga naguo. Gũtirĩ ũndũ mũnene kana ũndũ mwega ta andũ gwĩtĩkĩra kwĩrutĩra matungate Ngai. Ti andũ a gũtindĩkwo, nĩ andũ a kwĩrutĩra nĩgetha matungate Ngai. Na nĩho Paulo aigaga mũhane ta kanitha wa Macedonia nĩgetha mũtungate ona gũkĩra indo iria mwĩnacio. Kiugo kĩa Ngai kĩroiga matungataga gũkĩra hinya wao. Koguo nĩ wĩrutĩri mũnene, na no kĩo tũkũririkanio na thĩinĩ wa mũtumia ũrĩa warĩ mũthĩni mũno, ũrĩa wathire kũhotha akĩhotha koini cigana 2 thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko, akĩhotha koini 2, na tondũ Jesũ arĩ kuo na nĩonaga, akiuga ũcio nĩwe waheana indo iria nyingĩ mũno tondũ aheana indo ciake ciothe. Koguo ona ithuĩ ona kĩu kĩnini twĩnakĩo na kĩu kĩnene twĩnakĩo, na mũno makĩria ngoro citũ tũcirute ituĩke igongona, rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai na rĩtuĩke rĩa gũkenagia Ngai, na indo ciothe tũmũhe kanya kana tũmũhe ihinda rĩa gũtwĩkĩra thĩinĩ wa ngoro citũ, twĩtĩkĩre Mwathani oke atuĩke wa gũcenjia maũndũ marĩa twĩnamo. Nĩ njũĩ twanaririkanio maita maingĩ atĩ rĩngĩ ona waga kũnyita kĩu wagĩrĩirwo nĩ kũhereza gĩcunjĩ gĩa 10, no in most cases ona gĩcunjĩ kĩu ũngĩigĩra gĩcokaga ũkaga kuona umithio indo iria cikĩaruta. Koguo nĩ wega gũtĩĩa ciathĩ ici tondũ nĩ ciathĩ iratũririkania ũhoro wa wĩhokeku wa Ngai, iratũririkania ũhoro wa ũheani wa Ngai, nĩ tondũ Ngai aroiga na kiugo gĩake nĩwe mwene indo ciothe. Thĩinĩ wa Zaburi 24 akoiga we nĩwe mwene indo ciothe. Koguo we na kĩrĩa wĩnakĩo kũrĩ ake, na koguo nĩ twagĩrĩirwo o toguo diocese ĩkoretwo ĩgĩtũririkania tũthiĩ na mbere kwĩrutĩra, tũthiĩ na mbere gũkenia na gũcokeria Ngai ngatho, tũkĩrehe indo iria tũhete thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha tũmũtungate nacio. Nĩ tũkũririkanio ona ũhoro o ũcio thĩinĩ na ningĩ ona rĩrĩa tũragirĩka ta kanitha wa Macedonia, tũtare o ta ũrĩa ibuku rĩa Jakubu rĩroiga atĩ ona rĩrĩa ũragirĩka ũmenye gĩrĩko ĩno, tondũ Ngai witũ nĩoĩ kĩgirĩko gĩaku, Ngai witũ nĩoĩ maũndũ marĩa ũragerera, na ndarĩkwagĩra indo cia kũrehe thĩinĩ wa nyũmba yake nĩgetha ũtuĩke wa kũmũtungata kuo. Koguo today kana mũthenya wa ũmũthĩ umaga gũtũririkania ũhoro wa kũrehe kĩrĩa twĩnakĩo thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai na ũhoro wa gũtungata Ngai na indo iria twĩnacio. Daudi agĩtũgwo thĩinĩ wa Zaburi 54 akiuga we nĩekũrehe igongona nĩgetha rĩgocithie Ngai. Na nĩ kũrĩ ndungata nyingĩ cia Ngai ciugaga atĩ nĩ kũrehe igongona ona rĩna ruo rĩkũnduga nĩgetha hote gũkũgocithia ona gũgũtĩithia. Ihoya ritũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ atĩ nĩtũgũthiĩ tũkĩramataga Ngai na mũno makĩria tũmũramate na indo iria tũhete na tũmũthaithe, tondũ na rĩngĩ nĩ wega kũrehe ona igongona rĩa gũthaitha Ngai nĩgetha ona maũndũ marĩa makũgitĩra hinya na ithuĩ tũkeyonera ũhotani wa Ngai twarĩkia kũmũrehera indo iria twĩnacio, iria icunjĩ, iria indo cia kwĩyendera, tondũ no gĩthoma thĩinĩ wa gũcokerithia Maathani through out nĩ rarĩ ũhoro wa mũhothi wa kwĩyendera. Tũthiĩ ona mbere tũkĩrehaga mũhothi wa kwĩyendera ona tũkĩmũtungataga na indo iria twĩnacio, na tondũ Ngai nĩ wa tha nyingĩ na nĩ wa mwĩhokeku, no tũgũthiĩ tũkĩonaga ũnene wake, no tũgũthiĩ tũkĩona
ona no tũkĩonaga ũhotani ũrĩa ũmanana kũrĩ we. Koguo o toguo tũkoretwo tũgĩbundithio mweri wothe, it is my prayer that we shall continue to wait upon the Lord, na mũno makĩria nĩ tũgũthiĩ na mbere tũkĩmũthaithaga na tũkĩririkanaga gũcokia ona indo iria tũhete na ngano cia magetha, ona kũrehe gĩcunjĩ gĩa 10, ona kũruta ciathĩ icio ingĩ ciothe twathoma thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokereria Maathani. Nĩ gũcokeria Ngai ngatho mũno, nĩ twĩmanĩte mũno nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ twaririkanio wega ũhoro ũcio wa kwĩruta. Ithuĩ ene twambe twĩrute ngoro citũ na meciria maitũ na mĩĩkĩre itũ na maũndũ marĩa mothe tũrĩ namo twĩrute nĩgetha tũtuĩke a gwĩtĩkĩrĩka, tondũ nĩ ithuĩ ngoro citũ nĩcio twagĩrĩirwo nĩ kũneana mbere tũgĩcoka kũneana indo iria ingĩ ciothe. Reke tũrũgame na igũrũ ũrĩa ũkũhota. Nĩngwenda kĩrĩkia tũhoe na tũcokerie Ngai ngatho nĩ tondũ nĩatũhete indo tũngĩhota kũramata nacio, nĩatũhete mawĩra, nĩatũhete mĩciĩ, nĩatũhete mĩgũnda, nĩatũhete indo nyingĩ mũno. Ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩtũkũhota kũhũthĩra indo icio atũhete gũkamũtĩithia na kũgocithia rĩĩtwa rĩake. Reke nĩtũhoe. Baba mwega na mũigana, tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ ũtugi waku na tha ciaku nĩ cia tene na tene. Nĩ ngatho nĩ gũtũririkania o tũgũririkanirie ciana cia Isiraeli atĩ nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũgũtungata na indo iria ũtũhete. Mwathani, indo ciothe njega ciumaga kũrĩ we, ona ithuĩ tũrĩ aku. Na nĩkĩo tũgũthaitha ta kanitha wa St. Mark Mũkũi ũtũhe ngoro na wendo wa gũgũtungata, na mũno makĩria Ngai ũtũiguranĩrie nĩgetha tũtĩkĩre gũgwĩtĩkĩra ta mwarokia wa ngoro citũ. Nĩ tũgũgũtĩĩa na tũgagũcokeria ngatho maũndũ-inĩ marĩ mothe, ona nĩ ũndũ wa ndungata iria ũtũhete thĩinĩ wa nyũmba yaku tũtungate. Twatĩa rĩĩtwa rĩaku Ngai, twĩgũthaitha kiugo gĩkĩ gĩthiĩ twaragĩria na gĩtũnenehagĩra nĩgetha wendi waku na tha ciaku itũigane. Have your way in our lives, Father, for this is a humble prayer. In Jesus' name we pray. Amen.
mwiso wa